Hallo, mwathani agocwo. Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Nĩndĩretĩkia nĩ ũkoretwo wĩna wiki ndathime na ũragĩa na kahinda ga kuona Ngai agĩgũtongoria na roho wake na atĩ tha ciake nĩ ithiĩte na mbere gũkũgitĩra, gũkũmenyerera na agagũtongoria agũkũhe ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩna thayũ nĩmenyeirwo nĩ Ngai, nĩnyonete wega wake na ũtugi wake. Mweri ũyũ wa April o ũgĩthiĩ na mbere nĩnyonete tha cia Ngai cindigicĩte. Tũtũraga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na tũtũraga nĩ wĩtĩkio. Gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũkoragwo akĩmenya rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa, no nĩ tũkoragwo na assurance atĩ rũciũ, next month, next year, maũndũ ma andũ a Ngai nĩ mekwagĩrĩra tondũ Ngai wao akoragwo arĩ hamwe nao. Tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai angĩtwambatĩria kũhĩtũkĩra roho wake mũtheru. Ndĩrahope nĩ ũkoretwo ũkĩboro lesson iria tũkoretwo twĩ nacio. Nĩ tuonire ũrĩa Ngai atwambatagĩria rĩrĩa twathĩka. Nĩ twarĩ na topic ĩyo, ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake rĩrĩa mathĩka, na tũkoretwo rĩu tũkĩrora ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake kũhĩtũkĩra roho wake mũtheru. Na twambire ũrutani ũyũ after Easter, tũkĩona ũrĩa roho mũtheru nĩwe wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ, na ũrĩa Ngai ahũthagĩra roho wake nĩgetha athiĩ na mbere kwambararia mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ tũrorete maũndũ ngũrani ngũrani. Tũrona harĩa Ngai erire Ezekieli akĩmwĩra atĩ nĩngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu nĩgetha maũndũ marĩa mũrerirĩria rĩ na maũndũ marĩa mũreka rĩ makorwo nĩ marĩa maringanĩte na wendi wakwa. Nĩngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu nĩgetha mũthiage na njĩra ciakwa. Na tũkĩona atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe Ngai ambararagia ciana ciake nĩ ekagĩra desire, desire ngũrani ngũrani thĩinĩ wao. Ũhotaga kũmenya wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa desire iria roho mũtheru arekĩra thĩinĩ waku. Na no ũkinye handũ ũrigwo, "What is God's will for me?" No roho mũtheru nĩ tũkoretwo tũhetwo nĩ Ngai tarĩ ũtheri kana kĩrĩa Agĩkũyũ gĩa tene metaga kĩmũrĩ, kĩmũrĩ gĩa gũtũmũrĩkĩra nĩgetha tũmenye haha twĩna alternative igĩrĩ, reke nũmĩrĩre ĩno, ũũ nĩguo wendi wa Ngai ũnjĩgie. Tondũ no ũkorwo njĩra no ũkore njĩra igĩrĩ kana opportunity igĩrĩ, they are all promising. Ĩno nĩ ĩronekana ta ĩ njega mũno, ĩno nĩ ĩronekana ta ĩ njega mũno. Korwo nĩ dada itũ rĩrĩa marenda kũhika, njama ĩno anga nĩ ĩronekana ta ĩ njega gũkĩra ĩno. Unfortunately tũkahũthĩra kĩ? Tũkahũthĩra meciria maitũ. Karora tũindo tũrĩa mũndũ ũcio nacio, hihi ũkarora ũthaka ũrĩa arĩ naguo, angĩkorwo nĩ ndugu ũrĩa ũcio wa dada. No ciana cia Ngai tũtiĩtĩtwo tũmĩkage decision ũguo, twĩtĩtwo nĩgetha tũmĩkage decision kũhĩtũkĩra roho mũtheru. Na rĩrĩa wa make decision ĩrĩa ĩtongoretio nĩ roho wa Ngai, you will like you will really go wrong. Na ndirikana ngĩmwe example yakwa handũ ndetĩirwo wĩra, wĩra warĩ na tũmirioni kadhaa, ari ũhoro wa over 30 million, wĩra warĩ mũthaka mũno. Na ngĩthiĩ na wĩra ũcio, nĩndaqualifyĩte, kambuni yakwa yarĩ rute wĩra ũcio. Na twarĩkia na tũgĩtuĩka nĩ tũkĩambĩrĩria wĩra, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ anene magĩkĩnjĩra, "Rĩu no menya athuri no nginya makĩria wa gatũ na kĩ." Na ndahoya ũndũ ũcio ngĩigua Ngai aranjĩra aca. Ngoro yakwa ĩkĩrega na ĩkĩaga thayũ. Ngĩmera aca, reke wĩra ũcio ũnjũre, no kĩrĩa mũranjĩtia ndikũneana. Na ndarĩ nakĩo, for your information, ndiaregire kũmanengera tondũ ndiarĩ nakĩo, ndarĩ nakĩo. Ngĩmera reka wĩra ũcio ũnjũre na ngĩ trust Ngai. Kwanja ũhoro ũcio wahapenaga rĩrĩa ndarĩ handũ haceke mũno, ndahĩtũkagĩra handũ haceke mũno. Ona nĩ kũrĩ staff members ndaririzĩte nĩ ũndũ ũrĩa wĩra warĩ mũru. No reke ngwĩre, wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndũgetiranie na ũgĩ waku, tondũ rĩu nake ũrĩa Ngai ekire nĩ atĩ wĩra ũcio wanengerirwo kwanja mũndũ njũĩ, mũndũ ũtarĩ na capacity, wanjĩraga ndũke ngũnengere wagatũ tũrute wĩra ũyũ. Ngĩmwĩra aca, na akĩheana mbeca iria metagia. No nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũcio warutire wĩra ũcio ndarĩ arĩhwo mbeca ciake. Neaneanire mirioni kadhaa nĩgetha nengerwo wĩra ũcio, ndandĩkĩmũra ũguo. He ũndũ Ngai aprotectaga kuma kũrĩ guo. Ũguo my brother na my sister, waigua roho wa Ngai akwĩra no, ona angĩkorwo opportunity ĩroneka is so promising, please don't go ahead. Ũguo nĩguo andũ makona ũrĩa no do deal is too good, no tondũ nĩ njega mũno andũ gĩaga na time ya kũhoya. No nĩ wega ũkahoya. Niĩ ndirimĩkaga decision, no nĩguo ũnjĩre ũndũ attractive atĩa, ngwĩraga atĩrĩrĩ, he time nyambe hoe. Ndahoya Ngai ũrĩa roho mũtheru arenda kũnjĩra kana ũrĩa arandongoria. Tũkĩona nĩ roho wa Ngai ũheanaga muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ na ũguni. Ona wa follow emotion cia mwĩrĩ waku, you will fail. No weterera ũigue ũrĩa roho wa Ngai arakwĩra, nĩ ũgũ succeed thĩinĩ wa matua marĩa Ũratua. Tũgĩcoka tũkĩona Mariamu akĩũria, kũngĩhotekana atĩa niĩ ngĩe mwana na ndirĩ ndagĩa na ndirĩ ndakorwo na mũndũrũme? Ngai akĩmwĩra Roho Mũtheru. He maũndũ Ngai ekaga to nginya akorwo nĩ ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, no kũhĩtũkĩra Roho wake nĩ ekaga maũndũ kinya marĩa we ũtangĩciria no eke. Mariamu akĩhotithio kũgĩa mwana nĩ ũndũ wa ki wa Roho Mũtheru. Tũkĩona ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa ikũrũkagĩra Samsoni akahota gwĩka maũndũ we mwene, he on himself ndangĩahotire gwĩka, kũrĩa ohetwo na mĩkanda na mĩkwa akĩmĩtuanga kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Na tũkĩona nĩ kũrĩa maitũ mohetwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, na Ngai nĩ aratũhe hinya na agatũhe ũhoti, agatũhotithia gũtuanga maũndũ marĩa matuohete. Ngai witũ angĩrogocwo. Na nĩ tũronire ũrĩa ciugo ciratwĩrire mũthenya wa ira, nĩ mũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho Mũtheru agoka igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩguo Jesu erire arutwo ake, atĩ ti ũhoro wanyu kũmenya gũgũthiĩ atĩa, Ngai ageka ũndũ mũnari, ĩ rĩu niĩ maũndũ makwa makagĩra rĩ. No, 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 no matter what happens, nĩ mũkagĩra, nĩ mũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho Mũtheru agoka igũrũ rĩanyu. Ciugo icio tũrona ibuku rĩa Atũmwo 1 kuma mũraini wa kanana, niho Jesu aririe ciugo icio akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, mũraini wa kanana wa Atũmwo 1, kethome maandĩko macio. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa magomanĩte, reke ndambire mwena wa gatandatũ, magomanĩte hamwe makĩmũria atĩrĩ, "Mwathani, ihinda rĩrĩ norĩo ũgũcokeria andũ a Isiraeli ũthamaki wao?" No menya nĩ twendaga mũno kũmenya timing. "Mwathani, ũũ nĩguo mwaka wakwa wa kũhika, wa kũhikania, ũũ nĩguo ngũthiĩ kwamũkĩra green card," na maũndũ ta macio. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, "Ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na ũhoti wake we mwene, no nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa thĩinĩ wa Jerusalemu na Judea guothe na Samaria o nginya ituri ciothe cia thĩ." Kĩrĩa Ngai atũheaga nĩ hinya. No ũkorwo ũrahĩtũkĩra handũ haceke, na my brother ũkinye handũ, na my sister ũkinye handũ rigwo ha ngũmĩki atĩa, Ngai agakũhe hinya wa Roho Mũtheru no ũkamĩki, ũkarigwo gwathiĩ atĩa, ũkona Roho Mũtheru akĩtũma maũndũ weciragia nĩ impossible matuĩke possible, tondũ nĩ araruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. My brother na my sister, ndĩrenda gũkũmĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere ũrutani ũyũ wa Roho Mũtheru atĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwambarario marĩa ũkuona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Ngai ekũmeka kũhĩtũkĩra Roho wake. Thiĩ na mbere kwĩraga Ngai akũiyũrie na Roho wake, Ngai akũhe ũũgĩ nĩgetha wonage maũndũ marĩa Roho Mũtheru areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Twaranaga ikinya gwa ikinya na Roho wake, na reke ngwĩre ũhoro wa kwambarario nĩ ũkuona ũgĩkinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩwe ũtũheaga hinya kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ ũtũhotithagia gwĩka maũndũ manene kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Na mwaka ũyũ tũretĩkia atĩ nĩ ũgũtwambararia, na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndahoera my brother na my sister atĩ ũngĩmateithia kũmenya ũhoro wa kwambarario nĩ wao mangĩrekereria Roho waku athiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, matikarũmĩre ũgĩ wao o ene, no makwĩhoke na ngoro ciao ci ciothe. Nĩ thengio, Mwathani, tondũ ona rĩrĩa ũkirĩte no ũraruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twerekereria moko-inĩ maku, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtongorie no twĩke wega, tha ciaku ituonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũngĩka, naguo ũhotani waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndĩrakena nĩ ũndũ wa comment cianyu. My brother Karathimo, nĩ it's long kuma rĩrĩa ndakuonire, na nĩ ndakena nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngũhoyagĩra, brother, na Ngai gũthiĩ na mbere agĩtemaga njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kũhĩtũkĩra Roho wake. Wĩ kĩrathimo, nĩ ũngenagia na nĩ ũndathimaga. Mwenderie tha cia Ngai, wega wake na ũtugi wake mũthenya wĩ wothe, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe mũngĩka matuĩke ma ũhotani. Nĩ mwendete ciana cia Ngai, mwĩ kĩrathimo. Ngai amwĩke wega na amũtuge. Asanteni sana, thank you mũno, rathimoi.